na nitwambĩrĩria mwaka wega na ũgathiĩ wega na nĩ ũroneka nĩ ũkũra kũrĩte rĩu rĩu gũkũrakũra rĩu no ngĩgua mũndũ arakũgeithia mwaka mwerũ nĩ ũkũrigwo Ngai agĩtũire kũ tũkwanjĩrĩria kũinĩkĩrĩria mweri wa Januari nĩwe tũtũ mweri 16 mweri no wanjia kũinĩkĩrĩria nĩ wanjia kũinama tũmenye mwaka nĩ weka maũndũ marĩa wagĩtanyĩte nĩ ũgwĩka nĩ wagwo nĩ kwanjia kũmenya kana nĩ wanjĩtie kuoya hatua tondũ andũ nĩ mambagĩrĩria mwaka na kĩndũ twĩtaga resolutions kana mĩbango ya maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka nyambe ngĩgwete njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njenga wa mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ wa Mataua ithuĩ twĩtaga mbarĩ ya Mataua tũrĩkĩaria hau ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na Mũcite kũrĩa Rari na nĩngorwo ndũgamĩire maũndũ ma thayũ and reconciliation na toguo Bwana Kamũoiga ndĩ mũtarani psychologist na no njĩkaga maũndũ ma politics ya ma political analyst kumba kũrĩa Nairobi University kũrĩa thomere maũndũ ma siasa na ndĩ investor thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo ndona wekĩrĩte tũbuti tũingĩ gakĩra kamwe tũkaũra wekĩra kangĩ tũkaũra tũkomere rĩu na kau ka Nairobi University kĩgiĩ maũndũ megiĩ njigua makiuga political science nĩma haha nĩ haroneka ta hena political science na ciũria itaramenyeka ũrĩa mũndũ angĩtarĩria ngĩmũrĩka ngathĩti ya The Standard nĩ nakũheire twĩta chronological aspect ya ũrĩa kũrathire kuma thaa 2 nginyagia thaa 7 na ndagĩka 51 haha tũngĩtarĩria atĩa rĩu njuge atĩrĩrĩ nyambe njuge congratulations kwĩyani tondũ wa gũkorwo akĩhĩtithio arĩ deputy governor wa Nairobi tondũ we eta mũndũ rĩ no tuge mũthĩ okĩra rũcinĩ akiugaga niĩ deputy governor wa Nairobi so congratulations and harĩa hothe ũrĩ no nyambe njuge atĩrĩrĩ ũũ nĩguo kũragĩrĩire tondũ no yakwĩyũria ũguo njuge Nairobi ihenya rĩrĩ rĩrateng'erirwo na ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha no twĩyũria atĩrĩrĩ ihenya rĩrĩ tũrateng'erire nĩkĩ number 2 twĩyũria atĩrĩrĩ tũrarĩ kũ mbere ĩyo tondũ mwaka onokorwo rĩu tũtirĩ na gavana rĩ no tũkĩo tũrateng'era tondũ tũtirĩ na gavana no wabici ya deputy governor ĩikarĩte mĩaka kuma January 2018 ĩtarĩ na vacancy ĩtarĩ na mũndũ vacant ĩtarĩ na mũndũ wa wabici no twĩyũria atĩrĩrĩ watho ũkoretwo kiuga atĩa nĩgetha twĩyũria watho ũyũ watũteng'eria ihenya rĩrĩ korarĩ kũ na njuge kwĩna gap thĩinĩ wa watho na thĩinĩ wa protocol ya gwĩka maũndũ na tũkwenda tũgĩe na change tondũ nĩ kũmenya maũndũ maya na nĩ njarĩtie maita maingĩ na ngoiga bũrũri ũyũ ti mũciĩ wa mũndũ na ndwagĩrĩirwo nĩ kũranwo tarĩ mũhuko wa mũndũ tena twaragia tũkoiga kũrĩra njũgũ mũhuko rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena andũ mekaga maũndũ tarĩ their own interest na andũ acio matiĩciragia andũ a Nairobi because ndigwĩciria maũndũ maya mothe marekirwo nĩ ũndũ wa interest ya aikari a Nairobi na ahũria biashara Nairobi nĩ ũmwe wao maũndũ maya matirarĩ na interest ya mũndũ wa kawaida the common man no nĩ marekirwo nĩ tondũ wa political interest na nĩ tondũ wa andũ arĩa mekugucanirie ciĩko na maũndũ marĩa tũrona so nowhere andũ maraikarĩre thĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka ũũ nĩgetha Wanjikũ wa Nairobi ateithĩke there was no plan ona meciria-inĩ ma andũ arĩa othe marekirio either judges either the assembly either the parties gũtirĩ andũ mareciririe Wanjikũ wa Nairobi tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgũria mbere wa atĩrĩrĩ tondũ deputy governor ũrĩa warĩ ho nĩ oimire rĩ Nairobi ĩkoretwo ĩgĩcabwo atĩa gũtarĩ deputy governor that should be the question na rĩu njuge atĩrĩrĩ maũndũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo ũrĩa magĩrĩire because let me tell you no matter the aspect of time tondũ rĩrĩa maugaga aspect of time no atĩrĩrĩ the issue nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya marekwo rĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo then ihenya rĩrĩ tũrona rĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo then because ona rĩu gũtirarĩ na gap because the speaker nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩa gavana nĩwe in charge therefore there was no rush no nĩ tondũ wa political interest andũ aigana ona magaikara thĩ magacora makona haha twaga gwĩka ũũ
ndamani gutugaruruka twa gwika u ni guguthiu na tigo turenda ti tondu wa Wanjiko health service na ndiga anide ko ya na service she's a good lady ni mundu ngiserve na ni mundu ngitungata wa kwagirire the process because ihenya riri no nginya rikorwo rina maundu underline na riu ani wenda na thina ta mundu no ndi twagire kwiyuria atiriri uguo niguo kwagirirwo ni gwiko onongirora the unanimity ya tukiuga ya bunge ya marugire yes maruga yes na ginya ori oraikarite the acting speaker unaona ni mumaku unaona ginya ori araria ona ali na wasiwasi kana tukiuga ari under duress ni matidika gukona no jugire yes ndi no do so juge tugo kwagirire no twetikire tucoka tugia atiriri magoti maitu meho na ni mekuheana advice ni kurari na gap uguo niguo kuragirire na turore tukiroraga in the future and kyo rimwe ni da supportaga kindu gitagwo BBI na tukiri ona gap to no ya kurora in the future tuthondeke mawatho taru to ni gore tukifuata githurano gya kuri America ri ona gutuka Trump we mwenyewe ni aroiga githurano kugitiari kiega ri hena watho uramuforce gwika kindu gitagwo transition ona ndagiwa ndikuneana na not hard over no igetigathie na ndikaterire no wathoro igatiriri thiku ciaku ciathira ni ciathira uria wathuro no kinyagia assume office na ambiririe kubanga maundu afange thirikari yake gutari na interference so what is happening uguo niguo kwathiro ni gukorwo gwi Kenya kwina system that deputy governor herari system yo igatiriri ndwagirirwo ni guikara ihinda riganona gutari na deputy governor na deputy governor uyu ri agirwo ni guthurwo na procedure neno ti uria mundu ekugutha githuri ta Sonko akoiga tutabatara deputy governor to niguo aturite igine kwendona gwikona tondu that was not her home ona mucio wa mundu ni gukoragwo na maundu maria magwo ni gwikwo na kurumirirwo tukirikiria rugano ruru ri amwe marauga ni takarugano kau gugite ga Simon Makonde igucia kwi mundu gagikoi aciario kiroko na ugikinya ri kirwa-ini ri akiri muruku ni undu wa maundu maria stages iria agereire yes no wamukongiracirite na uga ni capable na hota kuruta wira no ndona ta ukorona some hit ya MC cia bara mwetukire nani mas ringi tutwe igwa Elitho na nyiro gutwika governor kautana no tondu niguo watho kiugite a transit kuma deputy tuge governor acokio haria ringi Sonko arari na ni gukihe bia ciake na NMS na bia ciake ndewo ta ukorona some hit kuma kuri oya bara mwetukire ni ndu iria twitaga ringi kuonde mundu kwenda kugucia mwena wake ndenda kwa ciana yo fiure ikoretwo ihana ta undu iguciure ikoragwo nikio igwa ndoiga atiriri you see andwa cio the marekire uguo ri ni kurana kindu itagwo interest ani agingira wabici ya governor age kuhingia interest cia andu acio arute wira uria wagiriirwo kuringana na constitution how no conflict ya bagi kwambiriria tondu riri no agithire tuike puppet akaguciona guku akadansiro no nika puppet kala ka dansa moyo wenda kaina wenda karugama no athire athake muthako tocio no agithie erugamigia atiriri nie watho wetikirie tutikuga andu tondu ti andu maragithuranire watho ri ni nie ndi wabici na riu nguruta wira kuringana uria watho ugite na protocol ya ndumire protocol ciagiriire andu acio maramuthurire ri no makambiriria kukurehe thina na makianikaga na maundu ringi uria mathire that is it riu ri no tukiuga atiriri tutikiri na hinda inene mwaka umwe na mieri minini nigetha riu Nairobi andu mamenye atiriri tukurora nako either Nairobi igicokerio the national government kana Nairobi igithure governor uria ukumarutira wira uria kwagirire because it is very bad the capital city ukorwo na gitigithanio ta giki kimenyero giki mucithani munene ni aratigire wira na arakorwo akiaria na nyumba imwe cia mohoro na heka undu araugire na arauga ati ni aroneka ta arauga ndai na thina na miathanire na ruhonge rwa executive rwa president Uhuru Kenyatta arauga he maundu mamwe makitie megie wagi wa uthingatithia wa watho hari president hari kugarara matuma magoti na kona ruhonge rwa ketarura nyararito muno makirio no horo wigie ucuruhuri wa kigina kiria mareagwo kumba kuri ruhonge rwa treasury oro mwaka akauga nginya president ni ukorwo haguritwo miario ringi urona ni araria no akauga we ni akenete ni utungata wake na akauga uri oguka ena kibarua kinene muno makiriria gutigirira ati ruhonge ru ni rwe handa toria we arendete rwe hande rwe independent now bwana Kamau
ura kugatiriri thirikari tugaga imoko matatu maria twitaga the three arms of government twacoko hale riko-ini itacoko hale riko-ini no njuge atiriri moko maya matiayo no ko makirua tondu one of the greatest challenge ya Maraga ni ta atwikire wa mungethaniro makingethanira na executive nayo bungeri ikiambire ikimenya memwe noyo ama memwe noyo ungi welas mundu rutana teithika ri ni Wanjiku tondu Maraga ri ni atige guthako nake muthako wa politics agirwo ni kuga atiriri ni ndi Maraga ri machira maria mothe ndakorire ni twa masofu ni tukoretwo tukiadvise government ni tukoretwo tukirana mawatho uria magone gwikwo ni tukoretwo tukirugama maundu macio ikire makuregana ithurana ki ni mega tondu wagirwo ni kurugama farm but you work harmoniously moko ma matatu matiekma onogo ni independent but mararutira Wanjiku wira na mundu uria wagiriirwo ni guteithika muno ri ni Wanjiku so interest yake ri tikuna ndahotaya nindekona nindeheria ya because you are not fighting the other arms, you are facilitating the judiciary ira facilitate Wanjiku ateithike maundu mengi watho na Wanjiku ndakahinyira watho nake legislature agiriirwo ni gukorwo akithondeka watho uria uguteithia Wanjiku so legislature thondeka wa mawatho na policy ri nake judiciary ko mawatho macio ni magirire na akama implement nake executive ri akarutira Wanjiku wira nikyo bese shima akora executive implementation ya policy ni ya executive eka execute maundu maria mathondekirwo ni policy nake judiciary akarora Wanjiku ni arateithika no twikate judiciary ni yangethanira iyo ria executive ko iga ne to ka repeat ne to washokera maundu na makoigona so it will be a struggle na nikyo na Maraga ri maundu maingi maria eka ri ni kugeria kuonania na ndi na maso ora ndi na hinya na executive kana ithu twe na hinya the issue ni atiriri Wanjiku ateithika atia thini wotungata wake mashira ma migunda maria maturaga kuo bado mario file compiling ya mafailo maria maturite kuo wa mashira mario kuo ukumanire kio thini wa ruhonge ruo kuo so kira kindu ndi gukorwo gikuo moko maya matatu na I wish no kugena advices mekuri voice na andu mathikiririo ria turoiga moko ma matatu ni benefit to the Wanjiku na nikyo tugaga ngurani ya mabũrũri maria developed tondu mabũrũri maria developed ni hinya muno kore judiciary akigumira executive na legislatures tondu andu ni mamenyaga ithu twina wira wa guthondeka mawatho when the parliamentarians mighty magaria ila kana we opposition kana weku tugathondeka mawatho maria meguteithia Wanjiku wa Kenya tondu no we opposition ndure ya Kenya we mu Kenya ogo we in the government we mu Kenya tugacoka ni tukera na atiriri Wanjiku ni arahinyiririka tondu kwina undu muna nona tukagia na watho na ithuothe tugetikaniria watho ucio ni guteithia Wanjiku twathondeka na executive kamenya watho uyu ni kubatara gutuika executed wa ikarora na ikafuatilia nigetha wira ucio kinyanire na judiciary make sure Wanjiku ndanahinyiririo tondu ihoto ciake ni cirarorwo maundu macio mangihanika no tukona hinda riega muno bwana kama tukire kici ciĩgie magoti mwambĩrĩrio wa kimia gĩũkĩte JSC Judicial Service Commission ni rarutire mũtaratara ũrĩa ũkwambĩrĩria wĩgiĩ kũberegenya na gũthũrima ũrĩa gũikarĩra gatũ waka amwe arĩa marakenda nĩ mũnini wa Maraga nĩwe Justice Philomena Bete Muiru rĩu tha ici nĩwe interim Chief Justice kana CJ ndio nĩ rĩakĩriũkariũka mwena wa Mombasa akĩrora magoti mahana he mĩario ararĩtie Maraga akĩharĩria irio cia mũthenya kana cia hwaĩ-inĩ nĩ kanjũ ya magavana arauga nĩ megũtigĩrĩra nĩ ma harmonize kana nĩ maũndũ marĩa Maraga arenda gũthondeka thĩinĩ wa judiciary nĩ makinya harĩa Maraga hihi angĩrendire mĩario ĩno hihi nĩwe mũcoke mũgarũrũke na otaũtwona haha thinema ĩno ya Kananu tumikore thĩinĩ wa JSC na tuone ona arĩa rĩngĩ qualified thĩinĩ wa nyamũ ĩno ona nĩ ma side ino na kwareho of course ni do interest tondu gũthiĩ kwĩna interest na rũhonge rũrũ wĩna interest mũno tũgĩthiĩ 2022 nĩ wĩ harĩa climax ya rũĩũkagĩra that is it tugatarĩrĩ sometimes nĩ andũ makĩandĩka social media uhoro wa Anne Kananu no that this can only happen in Kenya so the same case no deputy CJ uria rĩu nĩwe acting CJ niwe aliona kesi ciake
na cio mutegereje ayo maundu mamumite thutha so njuge atiriri kanjũ ĩyo gĩikara atiriri yagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka ndakamũrĩkwo deputy CJ kana acting na arĩa angĩ othe mekũgĩa na applications mamũrĩkwo one integrity yao uigĩrĩrĩki wa mũndũ ũcio nĩekũhota gũteithia tondũ thĩinĩ ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo rĩ twaraga andũ ũtongoria-inĩ matarĩ na uigĩrĩrĩki wamehokera wabici ya mũingĩ magathi mageka maũndũ kũringana na ũkagĩa na ungumania ũkagĩa na interest ciao rather than kũrora interest na kĩhoto kĩa Wanjikũ so tũrore uigĩrĩrĩki no akorwo nĩwe ũrarĩ deputy tondũ nĩtwĩkaga atĩrĩrĩ ya ngerekano ona kũrĩa tũkoma macukuru-inĩ no kũgĩe na vacancy ya principal kana head teacher either agatransfer kana akaretire kana ũrĩa gũngĩthiĩ na nĩ kũrora gũkuoneka atĩrĩrĩ ona ngorwo nĩ kũrarĩ na deputy rĩ to nginyagia ngorwo nĩ ũkũpromotwo nĩ kũrehagwo mũndũ ũngĩ agatuĩka the head of that institution ona ngorwo nĩ kũrarĩ na deputy kwa tutikae kuga atĩ no nginyagia atuĩke it's not automatic so no andũ acio othe nĩ mamũrĩkwo onake nĩ amũrĩkĩrwo oho angĩonekana ena ũigĩrĩrĩku rĩ na ndiona kĩũria tondũ kũrĩ ona macira mamwĩgiĩ kũrĩ ona macira arathiĩ na mbere namo no ndĩkuga atĩrĩrĩ andũ acio mamũrĩkana kĩhoto na waragania rĩ mena meciria ma Wanjikũ nĩ mekũmenya no mekũgĩrĩthĩinĩ ndĩigua ndĩrĩona kĩgĩ kĩa mũthia kĩgiĩ rũhonge rũrũ na nĩ kĩgiĩ gender balance harĩa andũ marauga atĩ nĩ tũgĩkorwo twĩna ĩrĩa ĩtagwo gender balance harĩ mahiga itugĩ ici ithatũ auga executive legislature na executive atĩ nĩ gũkorwo kwĩna mũtimia ũmwe thĩinĩ wa ũtongoria wa rũhonge haha twĩna executive twĩna president nĩ mũndũ ũrũme bunge nĩ andũ arũme erĩ senate na parliament na national assembly na judiciary rĩrĩa mũndũ ũrũme tũgĩkorwo tũkĩrehe gender balance tuonanie hihi kana nĩ ĩyo auga atĩ ũhoti wa mũndũ ũhoti wa mũndũ nĩguo the best let me tell you na no kuhe maũndũ maingĩ mũno ngaranagia na deputy president ina ũndũ ararĩra iga atĩrĩrĩ tũtikũbatara kũrora atĩ nĩ twagĩa na rotation tondũ nĩ kabira ĩno ningĩ nĩ twagĩa na kabira ĩno tũkũbatara kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩteithia bũrũri ũyũ na mũndũ wĩna kĩoneki gĩa gũteithia bũrũri wa Kenya the issue of regardless ona korwo no gwĩkĩrwo mũgĩkũyũ ũngĩona after Uhuru no mũndũ ũcio korwo ena kĩoneki ta kĩrĩa kĩarĩ na Mwai wa Kibaki vision 2030 mũndũ ũkũrĩmĩra kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ mũndũ ũgũteithia Wanjikũ tondũ rĩrĩ regardless ya Kibaki ũkorwo mũgĩkũyũ rĩ atigire bũrũri ũyũ wothe nĩ wateithĩka barabara maũndũ maingĩ mũno magĩcoka na nĩ Moi atigĩte bũrũri ũyũ wĩ negative economically mũrakuga atĩa maoko maya marĩ matatũ nĩ independent kwa hatirĩ handũ tũrakompare atĩ judiciary kana executive na legislature njuge atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ no reke tũrore mũndũ ũngĩrutĩra Wanjikũ wĩra tondũ tũiga atĩ no nginyagia gwĩkĩrwo mũtumia rĩ no akorwo eho no ena ability ena ũhoti wa gũtungatĩra Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa tũkorwo nĩ kũrora ũhoro wa gender rĩ nĩ thĩinĩ wa judiciary leadership no the highest court nĩ maroraga ũhoro wa gender issue of gender balance thĩinĩ wa executive thĩinĩ wa cabinet nĩ maroraga ũhoro wa gender thĩinĩ wa legislature nao nĩ maroraga ũhoro wa gender na nĩkĩo tũrathi ũhoro wa gũthura atumia magekĩrwo nĩgetha nayo ĩkorwo ĩna gender koguo tũtingĩhota kwaria ũhoro wa moko ma matatũ no twarithie atĩrĩ independently judiciary nĩagĩrĩirwo gũkorwo gender sensitive executive the same legislature the same no arĩa entrustirwo gũtongoria rĩ tũtingĩma compare tondũ tuge atĩ no nginya akorwo na mũtumia tondũ onokorwo nĩ macemanagia na makawake me hamwe rĩ but they are not in the same department they are not in the same house they are not in the same arm no guoko kwagĩrĩirwo nĩ kwĩmũrĩka ũkona nĩ kũheanĩte vacancy na opportunity kũrĩa athuri na kũrĩa atumia nĩ mandeigua ngĩkena mũno nĩ ũrĩa ũrathathaũra maũndũ megiĩ politics ndĩugaga wĩna ũkindĩrĩku wĩgiĩ
political science reke na maundu megie go interpret siasa na ndaigwa ndanyotera kaundu kage kegio titi kau ahute kegi rotation of presidency na president onekanie tandie na mathuguta na amwe ni maugaga riria anyita ka microphone ona kanyita uguo hari kiundu giguka gite kwirigiririo ngirikana ningiriria twari Nyayo stadium hindi ya kiungano kia Kurino hari okaundu ugire anyitite microphone yo no koneka ndikitara njugitwo ni maundu maya marerwa ati dynasty versus hustlers na undu ukoneka ningi ukiakorwo wega no uthi uguo uthi kinya 2022 na riki andũ mangitanya uria maratanyite kwa gukinya riki we murutajenga wina kakari ga kana wina gakibikibi gaku ni ikorwo ndire na kinya ndire gia kuria sabata hata kuona hana dynasty muthenya wa rucio riki tike gake agia kuria uguo ni we kuguthukira to ndigira kuguthukira na ndire gwa dynasty movement ici irathondekwo ni ciagirire na mĩeri ĩno nario nĩ atongoria itu somehow no ya tutwaro haria twari tu sema no bwana kama nabe juga is unfortunate ithe wa bũrũri ũyũ baba wa taifa ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na marakara na nĩ njugĩte ũguo na nĩ njũĩ tondũ nake no mwĩroreri wa Eko TV nĩ wega kũmenya nĩ wega wĩ ithe witũ, you are the father of the nation na ona tũngĩkũrakaria ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria na marakara. That is number one. Number two, he maũndũ tagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka drawn into tondũ ndeto iria ciothe irario rĩ ciothe to nginyagia haimbo ngĩ respond na no tio ciothe tondũ rĩmwe andũ nĩ megũkũ-divert kũringana na ũrĩa ũgwĩkaga. Okorwo andũ maikagia dialogue nĩgetha rĩrĩ maigue reaction no rĩmwe ũngĩmaigua nĩkĩo ũiguaga Kĩbakĩ akĩmeta kũbafu na agathi mafia wendararia na respond araga wako ndio kwenda kwaria nitakupatia uwanja utukanane ukichoka uende ulani we nikio wonie ni ahotire gukinyaniria maundu maria endaga ndetikirire na niwe Kĩbakĩ niwe wathania hindi yari ndito muno makiria kwenye serikali yake ndetikirie gutuika diverted kioneki kiria ari nakio ahundire uguo na kirawa na mbere. Having said that juge nĩngũgwetete horo wa rotational na ĩyo that one ona angĩkaranagia na maũndũ maingĩ ma deputy president hau nĩ ndĩramũsapotire guoko reke twethe mũndũ wĩna kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ. Politics nĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na ndĩ peace data analyst nĩ analyzaga maũndũ marĩa mangĩ cause conflict. Hau deputy president yarorete siasa cia dynasty hasara is the most dangerous. Ingetwara bũrũri ũyũ to zero, bũrũri ũyũ ũthire na ũthire piũ. Na ngwenda gũkũririkania hĩndĩ ya Mũtigaire Mĩcuki tondũ kwĩna andũ marahũkĩte arĩa metagwo Mũngĩki na thank God mahotire gũcenjio na makĩehera no andũ acio nĩ mokaga magagũkora makwanja ũkwĩra we wĩna ng'ombe nĩ ũrĩrutagĩra kĩna, we wĩna nyũmba ya ihiga nĩ ũrĩkaga ona, we nĩ ũraka na ũgĩita matiri ũrĩa ambaga kũrĩha kĩna, we wĩna matiri wĩna matatũ bara ũrĩa ambaga gwĩka ona. What I'm saying is atĩ indo ici nĩ citũ cianyu nao hĩndĩ ya njũkagĩra tondũ niĩ Kama ũngĩruta wĩra rĩ niĩ njũkagĩra thaa 10 ngeharĩria ngagĩa na mahinda makwa thinacara ĩkoraga ndĩ wabici nawe wĩ toro wetereire ngũrĩmĩre nĩgetha uge wĩ hasara na ũrĩa ũngĩ nĩ dynasty na twĩna aruti a wĩra atumia arĩa mathiaga marigiti ũmakoraga bara thaa 9 matikomaga mahũragwo nĩ heho ucoka tondũ mũtumia ũcio nĩ yakera kanyũmba na neka kaũndũ karĩa kangĩ wanjie kũmĩta dynasty. Ndĩrarĩria na ndĩrarĩria atongoria angĩ ndĩramera atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa kũheanĩtwo wheelbarrow and I don't fear contradicting myself no Central na Nairobi na ona arĩa mahetwo Nairobi no Gĩkũyũ tondũ arĩa me Gĩthũrai-inĩ kũrĩa kũngĩ nĩ Gĩkũyũ kũrĩa kũngĩ nĩ issues irekwo nĩ bathi tarĩu ira nĩ bathi iraheanagwo kũrĩa Bomet nĩwe ĩralaunchagwo there are projects ũngĩthiĩ ũkore ideas iria ciĩkuo development kũrĩa kũngĩkorekwo because this narrative na ndĩraugire ndĩrauga atĩrĩrĩ I like deputy president is good, I like his energy, I like his vigor and all that. No rĩrĩ onake ndahĩirwo wheelbarrow nĩ moĩ nĩ gũkũrio akũririo nĩ ideas yaheirwo nĩ encouragement ya encourageirwo na nĩguo twagĩrĩirwo kuona andũ aitũ tondũ rĩrĩ tarĩu Kiambu rĩ I want to appreciate Gathoni wa Mũcomba nĩ aheanĩte wheelbarrow all over tondũ mbeca iria enacio cia ngabu rĩ
nĩ irũgamagĩrĩra wĩra ũcio na nĩ imũteithagĩrĩria kũruta wĩra ũcio. She's doing her job na nĩ kũrĩ na mbeca cia thirikari and she has done it. Gũtirĩ thoko ngĩthiĩ wage wheelbarrow wage itĩ wage maburi aheanĩte na tũkaritwo tũtundĩkaga tondũ andũ acio marĩ okuo. Kwĩna MCAs kwĩna abunge, but you can't have a president wĩna meciria ma wheelbarrow. We can't have a president of that. Like wĩra ũcio autigĩre women rep, like wĩra ũcio autigĩre MCA na autigĩre abunge. Andũ acio me thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku rĩ makururagia na mukokoteni rĩ, please look at them. Like I encourage andũ arĩa me rungu rwake gwĩka maũndũ macio. Like I encourage MCA amwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mathiaga thoko-inĩ na mendagia tũindo na gũtindĩka, please methere mukokoteni, methere wheelbarrow. But for me, I have a vision for this nation. I have a vision. Na acore kĩoneki kĩega tũngĩthoma ndagatũcorere wheelbarrow. Na reke kwĩra andũ amaracorire hihi no kĩama gĩkĩ no gĩthiĩ ũguo tondũ andũ mendaga maũndũ ma kũma insight. But let me tell you, very dangerous. Very dangerous. No ikinya handũ na marehete revolution ino marona ta kaũndũ kanini kegie dynasty na Hustler Nation. Tukirona perspective yo wauga ati to kurorari me wathani-inĩ twarora nginya mũndũ tawe na niĩ ndĩrahota kũrũgamia family yakwa harĩ ũngĩ ũtindaga toro. Let me tell you, he maũndũ mathiaga makaran out of control. Ona wacio enyewe nyamũte no ĩthiĩ ĩmehe moko nginya maremwo nĩ kũmĩ control because mentality teyo tarũ Libya rĩ in the politics Libya mokĩro makĩrwo nĩ mũhinyĩrĩirio nĩ mwĩkĩte atĩa, they started fighting. Umuthi it has run out of hand. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũcokanĩrĩria Libya. The country is going to garbage. Tondũ mentality ta ici they are very dangerous. Very dangerous. Tondũ ciendaga andũ idlers maoka makainsight kidogo. Andũ matendete wĩra, andũ mahana na mahana makoka magaiki nitagwakia mwaki nyeki yomite. Mwaki ũcio tambaga ona wageria kũhoria nĩ igwa bushfire ile ikoragwo kũrĩa bũrũri wa America, Florida na kũrĩa kũngĩ. Igeragia mwaki ũcio kũhorio na ndege ũkarema. Koguo rĩ, what we are doing here, it is very dangerous for this nation. And unto you, kuona atĩ no macore nginya wheelbarrow na moige atĩ this is a wheelbarrow nation or is a hustler nation. We are not a hustler nation. Ngai nĩarathimĩte bũrũri ũyũ. I wish korwo handũ ha gũcorerwo wheelbarrow na hustler nation tũronirio kĩoneki kĩrĩa Kibaki arĩ nakĩo gĩa Vision 2030. Kibaki ndatuonagia wheelbarrow, atuonagia standard railway na agatucorera in the vision. Na nikio mũthenya wa mũthĩ gũthiĩ Mombasa, it is very easy, it is very cheap, it is affordable. Tondũ nĩ arĩ na kĩoneki kĩa SGR. Ndĩrenda president ũrĩa ũgũka ongorwo nĩ Ruto kana ũrĩa ũngĩ atuhe kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ ndagatucokie wheelbarrow-inĩ. We are not ignoring wheelbarrow. We are not saying it is bad. No issue nĩ atĩrĩrĩ, we want to progress. Tũtingĩtũrwo hau. We want to progress ahead. Mũndũ ũcio na handũ hake, there is a position for that. Na mũndũ ũcio nĩ ateithio. No rĩrĩ, we want a clear picture for this nation. Like atwandĩkĩre kĩoneki Kibaki andĩkĩte gĩa kũ-implement bũrũri ũyũ infrastructure. Kibaki arĩ na maũndũ ma thitima, nĩkĩo bũrũri ũyũ wonire nĩ wagĩa na thitima. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na andũ nĩ manja kũgĩa maĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna challenges. Ta rĩu kũirambũra ũigua kwathererio nĩ gwatĩa. He mũndũ wĩna kĩoneki gĩa kuuga atĩrĩrĩ, maĩ macio mokaga rĩ no mahũthĩrwo na agriculture atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na riũa rĩ tũtigathĩnĩka, tũtikagĩa na ng'aragu rĩngĩ. So those are the kind of visions we want. No tũtikwenda gũka mũndũ gũtwĩra atĩ wheelbarrow. Tondũ kĩrĩa mũndũ onaga kĩu nĩ kĩaciaraga. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wa mũndũ wacuhirie kamũtĩ agĩkaiga harĩa mbũri ciarĩagĩra mũnyũ na harĩa ciahaicanagĩra. Mbũri icio ciona kanyamũ kau ciaciaraga mbũri cina madoadoa. Icio nĩ kuona atĩrĩrĩ, tũngĩigĩrwo wheelbarrow bũrũri ũyũ, we are going back, we are going to garbage. Ndũngĩonereria andũ wheelbarrow. Let's show people a vision. A vision ikuma elevate. Tutieciragia no kũgĩe barabara cia super highway. We never thought. No Kibaki okire agĩtũcorera agĩtuonia kĩoneki atĩ no tũgĩe na bara cia ngoroba. Tukĩanjia kuona kĩndũ tũtonete.
tutio no kugie na kindu gitagwo ino ya CDF Kibaki gitwira no we can have development fund we never thought about it tutio maundu macio no mahanike agitwira horo wa port agitwira horo wa airport agitwira horo agituonia kioneki twaliga wote mugithi uretwo standard gauge ni uriko kungithia tia kungihoteka atia turenda rumundu roka twire atiriri nu ni ndienda kule electrical message ino tu no nitenda tuganta evolution kuhiuka atwire na guku thi no twenje to ria China kuhana tukenjerwo migithi regera na uko underground ithu no kuno turaruta wira no na uko he mugithi urahiuka kuhiuka. Those are the visions we want, not mundu aturera wheelbarrow. I think I will not buy that. Thank you. Ekero tigere na machia mo the megere tino tongo ngai kwa ule kafutika gwikire kafutika ngi westi ko ndathini wa mathomo andu muri makoretwo makionekana ta maranyururia maundu megie thirikari ukorwe gikiuga ciana icoke mathukuru no ciaria amwe nao makona gaka karari kanya kega muno ga gucokia ciana cukuru tondu ni mararemereirwo ni uthini wa mici amwe ni marauga kwinere tugita financial costing ya kwirũgamĩrĩra maundu maya na thirikari no iragithie kiuga ringi kugie na ireetaga kwamba kwaniria gatagati ga ciari na mathukuru na arutani nigetha ciana itigakĩingatwo mahinda kwa mahinda no kiuria ni riri turarĩrĩndĩ na ikorwo turarĩrĩndĩ kana turarĩrĩndĩ tuthiete ate thĩinĩ wa ciumia ici undu mwe njuge ni we thank God tondu kuma twacoka mweri ria twahingũrire gutirigite na incidents ya COVID thĩinĩ wa macukuru undu ni mugeni muno kuri ithuothe and it was very difficult no njokerie education stakeholders gather tondu mageretie na ni marutite wira uria wagĩrĩire Ngai nake agatugitira gutikoretwo kwina maundu ati cukuru na kiria kingi ati ndikoretwo ikihingo ndondo wa COVID. Having said that, nini nyenda gucokera muciari onogoro minister ni araria na kuiga tutikarehe mwana ndakaingatwo mwana ucio kare wao. And let me tell you, muciari no nginyagia take responsibility tondu nitwagire ni orona maundu ma dynasty na hasara tondu mundu arenda kuherera responsibility kana wira wake tondu muciari ri no kondo na besha ogondo na besha ri thie cukuru wiyarie na mwarimu ndungikia mwana waku cukuru thie tondu mwana ucio ni araria mwana ucio ni arathoma mwana ucio ni ahuthira mai ni ahuthira thitima na thirikari ndiheanite besha maundu macio mothe na no wethie na besha nyinyi ogone ngiri imwe kana magana matano kana ngiri 5 uthiwira mwarimu atiriri ndamba ndarehe besha ici rekethie ngethe iki mwana wakwa athomage uguo niguo muciari mugi ekaga no aciari mari gaturerwo tutikarehe so what ariageki ariheagwo irio nu mai macio arahuthira ararutaga ku thitima arahuthira riheagwo nu thirikari ni heanite besha kugura macoka kugura mafuku kuriha mwarimu na maundu manyinyi maria irugamagirira no maundu maria major ri he mamwe mekagwo ni aciari na no nginyagia muciari take that responsibility ogo ni cukuru cia ndĩri thirikari ni irugamire maundu mothe no ciana icio nĩ iriaga cukuru urenda mwana wako heagwo irio no wi muciari na njira ya capitation ino ya henry thirikari tukire cukuru cia thirikari ti enough gukita maundu ma mero mokite ndirugamagirira maundu ma mero ona tiga ma mero ona maria matene ndingihota kuhingia maundu mothe it is a sharing ndirugamagirira maundu yes ndirugamagirira maundu mothe besha icio he maundu maria irugamagirira no he maundu mangi itarugamagirira maundu macio ni ma muciari na tondu we muciari responsible na we kwina mwarimu responsible ni mukwaraniria na muthikaniriria he mundu aria kiuga atiriri ko gikuona mathaini maririe matingekire atia matingiaruire icio kwaraniria kwi bata muciari oya jukumu yaku tondu mwana ucio ni waku uthie waririe mwarimu nake mwarimu aguthikiririe agutware kahora no godi kire kinini wona akwire no ukatwara no ugatwara handu hakukwira urihe ciothe uri mweri agutware kahora twaranirie
thina nduturaga ndeumago nima kaundu kangi ndona mako hakereria kengi ciana iria ringi irakiurirwo ikioha nda muno makiria hinda riu ria mieri kira tondu irakire mieri minini thirikari ni irekirira thinga muno makiria ikauga no nginyagia macoke thiini wa mathukuru riu haha niho riu turaura kabuti kauga mathukuru tuingire riu kama kabuti kengi utarani ciana ici ni iragerera iria tungiuga psychological trauma ringi mena meciria maingi muno ciathie cukuru ringi ni arona ni arathikirwo ni ciana na kuitira muthekera akiona ni arona ringi areciria no maramwaririra ni uria hana mwana uyu ai muci ndari stable ringi muciari ni waranuguna haha ri ciana cikaingi ukaigwa mundu ni akinyire kana ndaiguire this week kuria Busia kana nagerio nundu wa ciringi 20 kana cukuru karona gatira iganira kana thire kare itira handu githaka-ini karakua maundu maya mekodirwo na mwatia no ni responsibility ya muciari kwamba kwaria mwana uyu kana even twambe twike thirikari rega kia hinya methano nao matoro cukuru ri kwina aya akumariria na ni mayukorwo me kumera na koro ringi mairi mararitikire tire maitikaga mothe na muiko wa kine kari no kuthira ato ndabera kuruga nyame njuge tere ni gushoka kwi muciari tona ngai responsibility and nene ahete muciari that is your fact joke njuge tere mwana uyu ri aragirire nda emoko-ini ma muciari tondu mieri no turahingite marari moko-ini ma muciari kanitha na ciga hakirio hingi kanitha ni hingi ona tuiga tondu ndaiguite mutongoria akiuga horo wa maciburi cibu ena gwake tona akero muciari no muciari koguo we muciari ri ni wagĩrĩirwo kumenya atiriri ni kwahanika kwahanika na nima mwana ũyũ ndĩ nake nĩ oima nja nĩ ahenererio nĩ gwathi ũrĩa gwathiĩ nĩ agĩa na nda ũndũ wa mbere nĩ atiriri mwana ũcio ndangĩtiga gwĩtwo waku tondũ nĩ agĩa nda no waku o ũrĩa tariĩ emwega kana mũru mwana ũcio no waku so kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmũ-accept nĩma nĩ ahĩtia no mwĩre nĩ mahĩtia no mwĩre ũguo gũtiagĩrĩire no wambe mũ-accept mwana ũcio nĩ waku. Number 2, mwana ũcio akuĩte wĩnda-inĩ ĩyo ndarĩ na mahĩtia tondũ nĩ gwĩkora arekire atĩa arekorire na rĩmwe ndanarĩria ciari ngamera atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ kwagĩa na mahĩtia rĩ you may never know no wage kũmenya kĩrĩa gĩgĩkuĩtwo thĩinĩ wa nda ĩyo tondũ mwana ũcio to korwo nĩwe ũgatuĩka ũteithio thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai njĩra ciake nĩ nyingĩ so wambe accept mwana ũcio. Number 2, mwana ũcio aigua nĩ accepted nĩ ekũhota gũtuĩka encourage gũthiĩ cukuru no rĩu ũguo oiga rĩ haha naho hena maũndũ merĩ tondũ kũrĩa cukuru rĩ ciana iria ingĩ nĩ irona ũũ tiguo kwagĩrĩire na mwana ũyũ nĩ araigua atarĩ comfortable so mwarimũ nake ena duty na ena responsibility ya kwarĩria mwana ũyũ na kwarĩria ciana ici ingĩ. Mwarimũ angĩnyitana na mũciari no mahote gũteithia mwana ũyũ nake mwana ũcio nĩ ekũbatara gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo counseling. Thirikari nayo yũke haha ĩkorwo kwĩna centers cia counseling tondũ kũrĩ anene a gĩthomo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta a center ya kwĩ ciana ici ciothe ciohete nda rĩ no ikorwo nĩ iragĩa na kwarĩrio tondũ mũndũ no akorwo nĩwe ũremena nĩwe ũtareĩtĩkĩra nĩwe ũraigua ndagĩrĩire gũkinya gĩko ta kĩu ũroiga mwana ũcio arakinyire so kĩrĩa kĩa mbere rĩ nĩ mwana ũyũ nake arĩrio ahote kwĩyohera tondũ amwe nĩ meriraga mũno amwe nĩ monaga nĩ mekire maũndũ ma matagĩrĩire na agakorwo nĩ arekodemu so onokorwo mwarimũ nĩ arenda kũmũ-accept onokorwo mũciari nĩ aramũ-accept agakorwo we ena thĩna psychologically rĩ ena thĩna wake ndarĩ areĩtĩkĩra na still rĩ arĩ ona thĩna wa mwĩrĩ tondũ mwana ũyũ nĩ mwana wohete kũhandũ maũndũ maya bado maũndũ maya rĩ arĩ ona challenge no tondũ nĩ kwahanĩkire rĩ kũgĩe na andũ mekũmatara na nĩnjũĩ thĩinĩ wa ikundi cia counseling nĩ gũkoragwo na that facility kũrĩ andũ mangĩrutĩra mahote kwarĩria ciana icio arĩa wonaga magĩthiĩ njera na kũrĩa kũngĩ. So what I'm saying is nĩ gũkũbatara it is needful mũndũ ũngĩarĩria airĩtu acio nĩgetha metĩkĩre gũcoka cukuru but njoke njuge na nĩ ndona ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ thirikari ndĩgatigithĩrie kũmenya atĩrĩrĩ nda ici tondũ ti cia rũhuho rĩ nĩ ngũkũ nĩ irekagia matumbĩ ma rũhuho ciumĩte kũ tondũ rĩrĩ
as much as no gona gikota Kirinyaga tumenya atiriri ndaiciri ni cia who are these people mareho into complete mareho into book tondu riri either no kona to mwana tushukuru na tumona tukubatana tukwaririo tondu kamwana kaikarite hana karona uria ena ndaka na uguo ona ko kena thina ringi ni maithe toguo tokionia Mukurino tondu koda aramenya kali cia nitingikira cukuru na nda na tutireciria no ndata ndaire cia kawaida aya ringi no korwo ni andu nene methri uno thini wa society ni kwagirirwo ni gukorwo horo ucio ni urafuatwo nigetha aria mekubatara kuherithio ri nao maherithio nigetha rucio rungiri tondu we mundu rumeri ukuona taru no weherera na rimwe twari tukiuga ati ni muthuri watwarithie oti ungicuna uki muda cuna garimwe acoka goke boyo-ini agacoka ho akaboyo-ini uyu urekirie twana tutu ndari na one ndanamenyekana ndanorio ri rucio rungiri egucokerera kangi ningi tuone mthiro ukorwana mutuko so ni twagirirwo ni gukorwo twina system. The government will follow from school to school, from village to village. Mwana uyu ena nda kugia na record deo ni yao tondu mwiritu ucio ni ekuga na eko mwiritu akomete na andu aingiri na kihene listing ima ugagikwo DNA nima agiciara na njira kwenda kuga no kuri airitu aganu ona ngimuria ndani yao ndangimenya na njira kwenda kuga muigwo uyu kirutwo rutwa mwana mahiga. That is it. Nigetha tuhonie tondu tugekorwo hau ringi tugekorwo hau ringi tondu mundu rumwe kana kamwana kamwiri kena uhoti wa gwikira iritu na igana rimwe kana ngiri mwenda nema ndio mathaa maitu ni guthirana kana caria muno mathaa maitu matigiri ndaikata 3 gwinya na ni kwenda wariririe uhoro uyu wigie igoki kirahanikire gukwanyuka gwikiagu ni gukira makiria andu na he muthuri witagwo Mutuezekero Mutua ni wa Kenya Films ni akoretwo akiria ciari muno makiria na kamera maundu megie thinema imwe cia iria ciana irona thiini wa nenda na akahurwo muno makiria no ni kuroneka kaundu karia koretwo kireta kari na reality tondu mwanake ucio oria raugire he thinema aronaga na thinema iyo practical yake aronire amike through ringi kugerera family hena gathina tutekorora riu maundu macio ni marekekire hena thina ungikorwo ringi ciana maundu turacika turafacilitate ciike kugerera ringi ta thimu na maundu mangi ringi no mato heart afterwards kana ukorwo kwina maundu mangi at lines ingirora icio na njira ithatu iyo ni imwe which is true ndakorda kuhengerekano ikirikaniro-ini ati mburi ciaroraga muti na ni muti winja ikarora kindu giacuhie igaciara mburi cina mahatha tondu mundu atuikaga kirionaga kiu urona nikio gutuika so thenema urathi kwirorera every day na nikio tu discourageaga andu aria mona pornography na tukamera iyo ni addiction na ni urabatara guteithio ume thiini wayo he andu mendete thenema cia haro it is very important to kweherera maundu macio tondu kiria wonaga nikio mundu atuikaga tondu kuria uraria tondu mundu atuikaga kiria riaga kiria urekira meciria-ini maku kiria urekira ngoro-ini yaku kiria urekira mwiri-ini waku nikio mundu atuikaga so kiu urona nikiri na influence nene muno thiini wa muturire waku. That is number 1. Number 2, mwanake witu ka mwana akanini ri karoigire atiriri ni gakoretwo kena thina wa aciari na ndiroigire andu angire aragia ngiri icio ndiroiga atiriri muciari ni gukorwo murata wa mwana wake muciari ira mwana kana ni muremi kana uria atari ni mwana waku na ni wako nuko to guciarwo muciarite na to kumurera na kumuthomithia be a friend riu renda ko a friend ni atiriri tondu mundu aragia tumaundu twake twa hitho na muratawe na mwana ucio ri ndangirakinyire level teyo gutari mundu uramenya no mwana ucio araigire atiriri ithe ni aramu rejectete na nyina ni aramu rejectete magacoka to hau hoiki magakorwo ni marabiba ciana iria ingi ciao nikio nginya araigua ciana ici nacio ri itiranyenda marekwo maundu na nie ndirekwo kwina favorism thiini wa family kugwa mwana ucio ni isolated mwana ucio areikaria kando na ndiacoka ndirera aciari ngimariria athuri na atumia ndiamera ati tutige kumbanira ciana citu ona hindi ya ciahitia muciari wa muthuri hindi ria anja kukuma mwana na kumwira ni ahitia
na nĩ kĩhoto mũciari wa mũtumia nake ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nake agoka akanyita mbaru mũthuri akoiga ĩ nĩguo rĩu mwana ũcio nĩ agaga handũ angĩũrĩra agaikora ega kona-inĩ wika no mũciari wa mũtumia angĩtigia karumu kanini rĩ ti gũsupport support no atĩ mwana ũyũ no agĩe na kĩande angĩrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũciari wa mũtumia anjia gũkũma mwana na mahĩtia na kũmũhũra kana kũmuonia maũndũ marĩa ekĩte matarĩ mega rĩ mũciari wa mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtigia kakabu mwana ũcio no one kĩande angĩrĩrĩra tondũ tiugaga cuba ĩngĩaga handũ ĩngĩrutĩra rĩera nĩ bastaga na mwanake ũcio nĩ kũbasta arabastire na araigua ũguo eka nĩguo kwagĩrĩire to him is justified aikĩonie nginya kũrĩa Mathare arorwo araigua nĩ eheria thĩna ũcio na nĩ wamweherera rĩu nĩ agĩa na freedom na nĩkĩo na ndaramaka we araigua nĩ arachibire nĩ araigua nĩ katia so please tũngĩtuĩka andũ a kwarĩria gũtuĩka arata a ciana citũ nĩtũkũmateithia mũno na nĩkĩo nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ ndĩna kesi nyinyi ndekenda ũngĩkenda kũheana Bwana Kamau njuge hĩndĩ ĩrĩa ndathomithagia rĩ he mwanake wokire cukuru na kahiũ ke bagi tocio wale kule mwanage ngĩrwo nĩ twana tũrĩa tũngĩ mwana ũcio ena kahiũ ngĩmwĩta oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria rĩu nani tondũ arutwo akwa othe nĩ moĩ ndĩ mũrata wao ona mwanake ũcio no mũthĩ nĩ mũrata wakwa mũno arutaga wĩra gũkũ taũni akĩnjĩra kahiũ gaka nĩ gakũraga baba ngĩtheka rĩu ndiambire kũmũkondemu mũria ũroraga baba wanyu ngĩambia ũcio nĩ ti baba niĩ mami ahikire nĩ ndĩ mũciari niĩ nĩ njũĩ baba kũrĩa akoragwo na nĩ njũĩ no ũcio ti baba na o mũthuri rĩu akĩnja ndekũmwĩta baba mũthuri ũcio aroka mũrĩu agoka akahũra mami niĩ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ ahũre mami mũthenya ũrĩa egũka agũthe mami no kũmũraga na kahiũ gaka rĩu mwanake ũcio anjirie maũndũ macio tondũ twarĩ ũrata akĩaria agĩtĩkĩra kũnengera kahiũ karĩa tũkĩaria ngĩcoka rĩu mwanake atarĩ ho ngĩta nyina ngĩarĩria nyina nake ngĩmũtara ngĩcoka ngĩta ithe nake ngĩmwarĩria ngĩmũtara ngĩta aciari aya erĩ na ngĩta mwanake ngĩtiga family ĩyo nĩ yanyitana nginya ũmũthĩ ũyũ it's a very good family tukĩrĩa kuga atĩ korwo aciari he mwana mũndũ ũrarĩ mũratawe wa mwana ũcio rĩ mwanake ũcio ndangĩrakinyire kĩwango kĩu arakinyire nĩ tũrabatara gũtuĩka friends ona arimũ please don't just be a teacher professionally be a friend tuĩka mũrata wa ciana icio ũrathomithia Ngai akwĩhokeire nĩgetha maũndũ marĩa mahitho rĩ no mahote gũkwĩra ciĩko icio ũrona cirekĩkana gũkũ macukuru-inĩ rĩ ciana icio mĩeri 10 matarĩ cukuru kana mĩeri ĩrĩa maraikarire rĩ amwe nĩ me-involved na drugs amwe nĩ maingĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno na mũtahi wa Kaguya akoretwo akiuga atĩrĩrĩ watĩki maũndũ normally maũndũ nĩ megũgũtĩka abnormally let me tell you tũtikae kuona anake ũcio ta o ũrĩa tũramoĩ mwaka ũcio arathirĩra mĩaka ĩyo wengĩ anake amwe nĩ manyuĩte bangi anake amwe nĩ manyuĩte ndawa cia kũrebia na rĩu nĩ marabatara gũteithĩrĩrio ndũkae kuona na toko wiki kwenu tumacukuru njiguĩte incidences irekĩka no gũtĩ kũragana rĩ no kũigua mwanake nĩ agũtha mwarimũ nĩ aikĩria mwarimũ ihiga nĩ amũruma nĩ tondũ rĩrĩ andũ aya to ũrĩa tũramoĩ nĩ mara-involve maũndũ-inĩ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũtararĩ nao ndenda ũrĩkie tu na ndũgakĩrie ndagĩka tondũ ĩna 59 ũkũrĩkia tu harĩa na gĩkundi kĩu mũtarathaga thank you mũrorani wa Echo TV mathaa maitũ nĩ makinya mũico na ngwenda gũkũ wishira weekend njega na ngeithie directors Family Matters Ndagĩtarĩ SK Kamau the national director Bishop Julius Morage Isaac Kamau mũtumia wakwa Lea Wanjikũ na andũ a family yagwĩtwo nĩ macambĩki a Gĩkũ TV na andũ a kũrĩa Kings Palace me mwena wa kũrĩa Maendeleo kũrĩa Rari na atongoria othe a Kiambu County na congratulate mũnyinyi wakwa kana mwandĩki wakwa wa Kiambu County wa maũndũ ma thayũ Winnie Gĩcule nĩ araheirwo ngerenwa nĩ United Nations na we are proud of you Winnie and all the peace members forum a Kiambu County. Family Matter ndingĩmikinyĩra atĩa second Family Matter sukera gũtwarĩria no hore na baishi 0722 66 54 55 na no hore na begi 0722 67 3079 jokera rĩngĩ 0722
66 54 55 iyo kwoyo ni mundu utagwo Jenga niwe ni aharenge ya ndagitari Dr. Stanley 0722 67 30 79. Thank you muno na ndamya family matters ni koletwe kilichima undu maingi akundu kuingi guku bururi-ini na nja ya bururi na watwariria o maundu maria wina mo twaragirie kundi cia athuri mostly twara gwaka athuri twaragirie kundi cia atumia twaragiria couples ni twaragiria andu ethi makanitha-ini ikundi-ini biashara-ini na mashukuru-ini or any organization ona thini wa atongoria thini wa politics. Kiamuchona ndenda uge ikana asha nditari na mbeca na ndirenda family yaku itaru no njigwe guya wa kwariria ndukae gwitigira twaririe nituguteithiriria. Thank you. Asante. Ngatho ucio Samuel Njenga kuma Family Matters oni tweka maundu megi political analysis uria bururi ukoretwo hana na maundu kinya megi mathomo no wabata muno na wa mwanya ucio ugane ati muciari witi murata wa mwana waku na uga responsibility kana kibarua kia mbere gia kurora mwana waku kana kurorwo kwa mwana waku kinyi cianda-ini ciaku uguo ngikora kana gikakura we ni wokamba kuroto tondu we niwe wamugiire kana we wamuciarire na niwe ukoretwo uyu uri hana mbere ya mutwarite kuri arutani na kanithari aba we yorote igua okiuro mundu akiyorota na karaka mwiri gitundu gituthe tukoto morotete uguo we muciari ona wirore hawi ndakire ndaika imwe tu no gucokeria ngatho cia mwanya maithagu meria mohoro tabarira ya mwanya ya Jumamothi kuma thaa 2 kinyagia thaa 4 kwendekithirio wirori mugaciru wa Go TV aria othe tuma na thiini wa mitambo gucokeria ngatho ndugagithetũke kana ndukaume haha tondu thutha uyu riu ni nyimbo tu kinyagia thaa 7 kureherwo mohoro tidia thayo na gina weekend ya mwanya makiria. Hey.